Aikari a itura ria Giconjo gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu marokire gutungwo ni ihoru thutha wa mundurume umwe kuraga mutumia wake na gucoka kwineana moko-ini ma borithi akianyaga. Oraga mundu athi etwara borithi nirio mabulire Brokolindo we mwezangu thimu nake Brokolindo abulire sabusibu riu sabusibu amuria ndirango waku ndaigwe kubana atia kona mundu oraga mundu na reo magiukire riu mwanake ocu arokire aranyita mwiritu ucio aramuraga onako ithuĩ tutinaigua makiuga mbu tutinaigua maundu mange no katwakora ati twaigua ati mwiri ni muragire kuona ni wathire kuga na kuria borithi ati ni kuragane ithuĩ ni katwaigua tugitwara mwana cukuru ati bara bena njuragano. Kuratuika ati mwikuirwo maroranirie na mutumia wake mboco maragethete atakumukuruhania na hau niho bara iranjirie na thutha gucungereria gikuo giki. Ndirokire nya bakwa ababa njirani wakwa ngithine bake ndiraruthiriria ndigona kamararwa ndigona kamuthuri aramuria mboco ciakwa wendirie ku mutumia kamwira ninye ndino ndiramenya riu ndigikundungikwira tondu nditegu ndeka ya mwico nigetha gucoke njoke ndirakorirwo apa ni muthuri ungi etagwa Combaba aranjira ndamwe twingire aranja ndire kwingira gutondu muthuri ucio naturite maturite na kathogo nake. Aikari maugite ati ni makoragwo magiukanira mahinda kwa mahinda undu uria maugite ati ona kwageria gucaria kihonia kiao gutikoragwo gikioneka. Hihi make uria mekaraga thuko igiri itithiraga ugu mataburanite waigua nowe mukaigua nomo mararua guku nguga ngucanio ciake muci andu ni magirirwo ni kwinyibaniria tondu akorwo ni kangirokire amwinyibirie ndagika nini kana ambe amweberere acoke oke amwire uria kurathire mundu ucio nangirabotire guka na muthikiririe. Aikari meyumiritie kumenereria giko giki na njira nene muno no twende kuria thirikari undu uyu utikanekike ringi area ino ya Karukungu kana ona kundu kungi mamenyerere muno tondu njobi ciranywa rucini cia kiroko ni cirarete mathina maya tondu itina mathaa mothe koguo ni mamenyerere thirikari ikire mukaso. Maabitha a borithi maugite ati ni mambikite uthuthuria kwenjera makiria kiria gigiko giracungiriirie marakara maya. Mwikuirwo ahingiirwo ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga agitanywo gukinya igoti-ini naguo mwiri wa mutumia ugatwarwo mocarĩ-ini ya Kiruguya. Itu ria kihaniro rigomeire itura ria Giconjo gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti-ini ino ya Kirinyaga na kuria maabitha a borithi marathie na mbere na guthuthuria kihumo kia njuragano ino. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Giconjo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.